Karibu sana Alfred. Wow. Yes. Asante sana. Yes, karibu sana. Yeah, shalom. Asante sana. Hope hiyo umewasha. Shalom. Iko on. Okay, good. That's good. Karibu sana. Salimia mtazamaji wa Farodhi wa Thayo TV. Asanteni sana. It's good to see you again in the beginning of the week. Usually we see you at the end of the week. So we are grateful to see you. Eh. Sasa nataka unisaidie kupatia Pastor Ngaruiya hizi vifaa vya kanisa. Okay. Kwa hivyo Hata kuna ingine nimeona mpaka nimecheka nikiwa hapa. Mimi unani Na four string. Okay, good. Kuna mpaka four string. Ulikuwa unaziona mahali pengine? Hii ndio ile, hii unajua Nilikuwa hii naziona four kwa string. MBCI. Hii four string ndio ile inaitwa kuata kawaya. Ndio hii. Oh, Ndio ile hii. kuata Hii ndio kawaya. kuata kawaya. Hebu leta nisikie. Hii ingekuwa connected. Unajua watu wajui nimejua kucheza gitaa. Wow. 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 That's nice. Haya, shika. Hallelujah. Oh, to God be the glory. Hizo zimetoka kwa CEO Maryland. Wow. CEO Maryland. Tanyitireno. Haya. To God be the glory. Hapa. Wow. To God be the glory. Baruthi ndukona ici tarĩ ciringi igĩrĩ. Irorete plot. Wow. Wow. So kuna acoustic, kuna rhythm, Kuna rhythm. na kuna bass guitar. Yeah. Wow. This is what God Mbona has. tore itu ugambagia kiria? Ndio hiyo. Tuko nyuma kanitha-inĩ ngauga, See what the Lord has done. That's good. See what the Lord have done. Haya, nĩcio ici. Amen. Nĩ cia Kenya. That's good. Na hizo pia ule mama ni mtu mwenye. Nice. Haya, kuna mtu pia ame, hey, leta, leta, leta. Vitu ni mingi leo by the way. Afadhali kukujaga Tuesday. Kwa unakuja Tuesday. Ni kama Tuesday iko na vitu mzuri. Wow. Wow. Ici nĩ inando. Ici nĩ inando cia maguta. We. Nĩkĩo ndiendaga kũgũranĩra, kũgũrĩrwo. Twĩ kũrĩa ngĩthiĩ kũ dedicate mĩgũnda ya andũ. Ũguo nĩguo Ngai arĩhaga mũndũ. Wow. Yeah. This is from Swaziland, right? Yeah. From Swaziland, by the way. Swaziland. To God be the Kutoka kwa glory. rafiki yetu anaitwa Alice. Yes. Alice. Yes, from Swaziland. Alikuwa akuja lakini Akashikana. nafikiri akapata nikiwa on air. So, bado vitu hazijaisha. Oh, kuna vitu vingine inakuja? Yes. Wow. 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 Hii Kana nayo. kana gociarwo. Jicho pevu. Kufungulia hapa. Hapa kuna jicho pevu. Bas. Wow. Hii ni mpya. Wow. This is a new one. NX200, not 100. This Not is NX 100. 200. 4K. 4K. This is 4K, by the way. 4K. Hallelujah. Yes. Leo ni siku yako. Keita betuhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ũgũtũũra wĩ Ngai na ndigatiga kuga wĩ nĩ wega, na ndigatiga kuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩtwa rĩaku inene Ngai, twathi kĩgongona-inĩ kwĩna TV cikuo, kwĩna kamera na kwĩna indo ingĩ cikũu ona ite Mwathani. Mbere yakwa kwĩna kamera mũtũra muoyo ĩrĩa yenanĩirwo nĩ Baruthi Studio gatũrũme ka ũthingu. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio, amũkĩra riri na gĩtĩo, wĩtĩkĩre magethe maita igana ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Mbere itũ Mwathani kwĩna anointing oil na kwĩna ngita mũtũra muoyo. Ũrĩa wothe ũnyitĩte itemi, ndaria kĩrathimo, ndaria ũnene waku gatũrũme ka ũthingu, ndaria ciĩranĩro ciaku iria itamagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Arĩa othe mapacipĩtĩte Jehova, gũtikanaiguĩke gĩkuũ kwao, gũtikanaiguĩke mĩrimũ kwao, gũtikanaiguĩke ndwari kwao, cia ndĩra kana cia family. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani, ũngĩkona ũru ũkamahithaga, ũmaragĩrie riũa rĩa wega na ũtugi waku ũkoragwo hamwe nao. Mangĩkokĩrĩrwo na njĩra ĩmwe, ũkahurunja thũ ciao na njĩra mũgwanja. Hĩndĩ yothe igoka ta mũihũro, ũwainue kiwango. I speak the anointing of God. I speak the blessings of God. I speak the grace of God, na ninaziweka wakfu siku ya leo, ninaziweka wakfu siku ya leo, ninaziweka wakfu siku ya leo, ninaziweka wakfu siku ya leo kwa ajili ya kazi ya madhabahu, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Utukuzwe na uinuliwe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarare, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndimoĩ, we nĩwe ũmoĩ, Ngai na Jehova. Ndũkanamahithe ũthiũ waku, maceregere no maikaragie, tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen and amen. So haya. Jesu amũkĩre ũgoci. Tũtingĩgwatia kũhunjia na tũtingĩgwatia online. Good. Rĩu wĩna kamera ithatũ na ciothe ngwĩciria nĩ cia Baruthi Studios. No twĩtĩĩre ũndũ ũcio, by the way. Amen. Twambĩrĩirie twĩ harĩa S3 Garden. S3 3S Garden. 3S Garden. Hau nĩho kamera ya mbere yoimire. Ya kerĩ tũrarũkia, tũratigwo na igĩrĩ. Ya gatatũ tũraheanĩra o gũkũ. Amen. And we thank God for everything. To God Nĩ be the tondũ wĩra wa kĩgongona no nginya ũthiĩ na mbere. Amen. Na ona hĩndĩ ĩrĩa tũkoima bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno, kĩgongona no gĩgathiĩ na mbere No na arĩa gĩgathiĩ na magakorwo kuo Amen. na no ikahũthĩka. Nĩguo. Tũgĩthiĩ kũhingũra Na kanitha. ciana cia ciana citũ no Na igacihũthĩra. njiaro ta njĩra ũkenaga ngita ĩkĩhũrwo handũ nginya ĩratũma ũgũre ngita nao ĩrĩrĩraga gwitũ kanitha-inĩ. Cio nĩ Ngai, ũyũ nĩ Mungu.